Nĩ mũrũrũngano wa aikari a Nguthũrũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Kandara makĩrũrũngana kanini na kanene. Aikari aya marakarĩte nĩ kuona ngurumo ya irio yothe ĩrĩa mararĩmaga ndũma ĩtuĩkĩte ndia ya gĩko kuma kĩganda kĩa makorobia kĩrĩa kĩrahiha makorobia gũkũ Nguthũrũ. Ndũma icio nĩcio cindeithagia na nĩcio ndĩraga ndarerire ciana ciakwa na kĩanda gĩkĩ. Na rĩu kĩanda gĩkĩ mbura yauraga, yuraga na maĩ magathiĩ ndũma igatigwo oro mũgũnda. Ngoretwo na nĩ ngoretwo hetwo contract nĩ mũkawa ũmwe mũnene gũkũ bũrũri-inĩ maga contract ndĩmahandĩre ndũma. No kwĩna kĩganda gĩa gũkonyora mĩguna gĩtagwo Pasir kĩriricĩte gĩko kĩao magathiĩ gĩgoka mĩgũnda-inĩ itũ gĩgathũkia indo ciothe iria tũkoretwo nacio mũgũnda. Ũrĩa kũhana thaa ici gũtirĩ ona gatũma ona kamwe. Andũ aya ti andũ maratukua na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire tondũ ona twageria kwaria nao ithuĩ matuonaga tũtarĩ andũ. Rĩu tũgakĩra kũria atĩrĩrĩ, NEMA na na kĩganda rĩ, manyitanĩire ha nĩgetha matũthũkĩrie mĩgũnda itũ na kũnyina maĩ na ndũ ciothe? Na to mĩgũnda yonete ruo kumana na kĩganda gĩkĩ, kuona arĩa mariganĩtie nakĩo nyũmba ciao nĩ ciatũkĩte nĩ kũinainio nĩ macini cia kĩganda gĩkĩ, na gũtikomekaga amu mainithagio ndaci ũtukũ mũgima marĩ toro. Nyũmba ĩno yatũkangĩte nĩ ũndũ wa macini ĩno ĩ haha ya gũthima ngari. Ciatua gũthimwo nĩ ta gĩthingithia, nyũmba ĩgathingithio ĩkainainio ĩkainainio nginya ngari ĩyo yume hau, nayo nyũmba ĩgathiĩ na mbere na gwatũka. Ũtukũ naguo tũtikomaga, nĩ mũrukĩ na rwagĩ rũtũrĩaga ta kĩ. Rĩu niĩ ndarwara ndĩrerirwo mahũri maya makwa matirahuhia wega na ngoro nĩ ĩrahũra nĩ ũndũ wa mahũri. Mũnungo mũru nĩguo ũtambĩte itũra rĩrĩ rĩothe rĩa Nguthũrũ kũrĩa mĩgũnda makĩria ma ĩka 20 ihutĩtio nĩ gĩko gĩkĩ, aikari magĩteta nĩ mĩrimũ ya mahũri. Nĩ andũ aya mũthũngũ ĩ haha nĩ maragũrire ndawa ĩno na magũra rĩ matikĩheaga irio na ciana ici rĩ ndiraherwo irio ndawa ĩno ĩragũrwo 2000 na mbeca na ndirandeithia tondũ ona nda ona ndĩ handũ horu tondũ ona gĩa kũrĩa ndira rĩu ningĩ ona ndanyua ndawa ici rĩ ndirona gĩa kũrĩa nĩ irakĩndeithia ndĩrerirwo nyamũ ĩrĩa ĩtagwo immunity ĩ thĩ mũno immunity. Cibũ wa location ya Mũrũka Kanyua wa Ngigĩ augĩte DCC wa Kandara nĩetĩte ũrũgamĩrĩri wa kĩganda gĩkĩ mũcemanio na kamĩtĩ ya arĩmi magĩe na gĩikaro gĩa kwarĩrĩria thĩna ũyũ, arĩmi makiuga ũndũ ũyũ ndũkũmateithia amu rĩrĩ ti rĩa mbere kũrio maiguane na mwene kĩganda gĩkĩ, na abithaa wa ngirigaca Kandara nĩarutĩte riboti ya kũria kĩganda gĩkĩ kĩrĩhe arĩmi hathara ya irio cia mĩgũnda yao, ũndũ ũrĩa ũtarĩ wakinyanĩra nginyagia rĩu. Mũrũgamĩrĩri wa rũhonge rwa NEMA kaunti-inĩ ya Murang'a Sarah Wambui augĩte nĩamũkĩrĩte mateta maya mũthia-inĩ wa kiumia. Thutha wakwa nĩ matomboya ma gĩko kĩrĩa kĩrekereirwo nĩ kĩganda kĩa makorobia kuma mwena wa Nguthũrũ Kandara, aikari makĩũria ngavana wa Murang'a Irũngũ Kang'ata kũrũgamia marũa ma ũruti wĩra wa kĩganda gĩkĩ nginya mamenye kũrĩa marĩteaga gĩko. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya ka ũhoro kuma Metumi Ndigi Magũrũ, rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi.